gĩaku nĩ kĩa mwanya gĩtihiana kĩa ũrĩa ũngĩ ũramũria kĩ atĩ akũrĩria gĩtĩ athiĩ arokĩrĩria gĩtĩ kĩu nĩkĩ na wetu wa gĩtĩ kĩu wakora mũndũ agĩka kaũndũ tigana nake wethi na hau hangĩ mũtakĩrĩ akĩheo kĩmwe nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu warekererio wairigũrũrwo mũtũrĩre waku wairigũrwo wahũrwo ũcoke ũnjĩre mũirigĩri arĩ oho aca rĩu rĩngĩcoka gĩthiĩ kwĩ Harrison akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũrahĩtĩtie na nĩ mandona nĩ ndĩrahĩtagia no mũthuri na njĩra ndũrekĩte atĩa tondũ aracaria kacĩra ga kũnyita anyingĩrio kombo-inĩ wa Jesũ ndaingĩra thĩinĩ wa kombo wa Jesũ nyenje kũrutĩrwo kũndũ kũrĩkũ kũu thĩinĩ nyenje kũhihinywo kahora kaba kwa ng'ang'a ũyũ ahihinyire kahora kũndũ itahotire gũkaya rĩngĩ ndaikarire kũu ndangĩikara kũu akĩhihinya na mũthuri ahenirie akĩnjĩra ndũrahĩtagia ndaingĩra thĩinĩ akĩnja kũnyonia tũmahĩtia tũu tũrarĩ tũru mũno akĩhihinya ngĩcomoka ndĩ mũndũ hiana ũyũ rĩu ũrĩa njĩkire niguo njĩkaga exactly na tũrarĩ nake aranjĩra I'm very proud of you ndiye ndaigua mũndũ akĩ I'm very proud of you wow nginya aranjĩra nĩ ndĩrenda gũcera kwanyu gĩcagi yes Friday no twĩ nake gwitũ gĩcagi ũcarie tigiti ũndware ngĩũka kũrathimĩrwo gĩcagi nĩ kũrathimĩrwo kwanyu mũciĩ nĩ kuuga atĩa koguo nĩ ndamũthaitha niĩ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani niĩ nĩ Paulo rauga niĩ njohetwo nĩ ũndũ wao ũguo ndĩ ngombo ya Mwathani rĩrĩa tũgũkorwo kanitha-inĩ rĩrĩa tũgũkorwo kũndũ ta gũkũ tũkoragwo tũrĩ ngombo cia Mwathani atĩ kuma mehia-inĩ kuma rĩrĩa ndakũrirwo ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a Jesũ akĩnjoya agĩthambia akĩhaka tũmaguta akĩnjĩra kuma ũmũthĩ ũyũ ndũkanacoke kwa Waing'a ngĩtuĩka ngombo ya Mwathani Jesũ ũguo kuma mehia-inĩ ndũtuĩkaga free kuma mehia-inĩ umaga mehia-inĩ ma ũkombo wa ngoma ũkaingĩra ũkombo-inĩ wa Mwathi witũ ũguo hatirĩ handũ ũngiuga ndĩna kanya ga gũthakĩra mwena ũyũ kana mwena ũyũ nĩ either ũtuĩke ngombo ya ngoma kana ũtuĩke ngombo ya Ngai toria mũcio mwĩnake atĩrĩ tondũ nĩ wĩhagia-rĩ wĩ ngombo yao ta mũriũ ũcio mũrigaine nake tondũ nĩ ũrĩ njukũ-rĩ wĩ ngombo yao tondũ nĩ ũrĩ tũmehia-rĩ wĩ ngombo yao Mwathani Jesũ agocwo we tondũ nĩ ũrĩ tũmaheni-rĩ wĩ ngombo yao ta mũriũ ũguo atĩ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani na ayaya atĩ koguo nĩ ndamũthaitha niĩ njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani mũikarage na mĩtũrĩre ĩrĩa Ngai augire mũikarage rĩrĩa amwĩtire yani koguo kũrĩ mĩtugo Ngai atwĩrire tũikarage nayo na niĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũkũbundithia atĩ arauga atĩrĩ koguo nĩ ndamũthaitha niĩ nĩ mũraigua nĩ ndamũthaitha niĩ ndihiana ta inyuĩ tondũ ndĩ ngombo ya bũrũri ũngĩ ndĩ ngombo ya mũthamaki ũngĩ wĩtagwo Jesũ na nĩ anjohire na nĩ ngũmũthaitha atĩ tondũ nĩ mwanũmĩrĩra-rĩ na tondũ nĩ mwetĩkĩra tũkorwo tũrĩ hamwe-rĩ rekei tũtuĩke ngombo cia Mwathani ũcio mũikarage na mĩtũrĩre ĩrĩa Ngai oigire mũikarage o rĩrĩa mũkĩtira rĩrĩa mwekire atĩa rĩrĩa mwetĩkĩrire gũikaraga nake mũikarage na thayũ ũcio mũikare mwendaine ta ciana cia Ngai kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiũkaga nĩ ũndũ wa kũhonoka tondũ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku no mũrĩ hinga nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku no mũrĩ atunyani nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku no njukũ itiumaga kwa kanua-inĩ kanyu nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku no maitho nĩ maũmaramari nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku no ngoro cianyu cikaraga ndinoho na ciũra na nyoka no mũrĩ ahonoku
no tuthiete ku twende Sayuni ni turathie twende no were ureire mundu kabere wa muringa kaguru haha kare mahiti-ini agwa thi ni guthua arathua nigetha kweherera uthie urathie ku na ni twerwo atiriri ngombo nicio cirathi matu-ini ngombo nicio ciracamania na Jesu uri ngombo ya Jesu na wi mukora uri ngombo yao we mukora we muici we mucukani we mundu moru we mundu wa maheni uri ngombo yao na Jesu itha atongorie na igana ngoma nao riu weri wakoro hatire gatagati Biblia raja hatire ndaigua ndero gutire gatagati hatire ke hatire ni either koro we ngombo ya Jesu kana koro we ngombo ya ngoma arauga arari muhunyuku akiuma kuu ate kundu kuu ti kwega kwi hunyo kuri juko kwi hunyo kuu kuri maheni kuu kuri maundu matari mega kuri utharia kuri umaraya kuri ungumania ni juko uguo ni kwa wainga ni kuranunga na gugu kwa Jesu akijoya ate Jesu akijoya akithambia wega akihumba nguo yake uguo ndigũcoka kũhunyũka rĩngĩ mwathani agocwo uguo ni akweheria gĩko-inĩ kĩrĩa ũkũhumbĩtwo makuo maria ukuhumbiritwo namo maundu maria marĩtwo maria ukuhetwo mwathani agocwo korogwoi hingo ciothe mwikite atia mwenyihitie korogwoi hingo ciothe tondu Jesu witũ nĩ mwĩnyihia Jesu witũ arathire maguru Jesu witũ arakuirwo nĩ kabunda Jesu witũ nĩ mwĩnyihia arathire nginya kwa Zakayo aharũrũkia Zakayo kuma mũtĩ igũrũ arathire nginya kwa Zakayo kũrĩanĩra na Zakayo kwĩra Zakayo kũuma nĩ kwa wainga kũuma ndũtima gũtikũndũ kwega no gũkũ gwitũ tondũ nĩ ũhokarĩ gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ thayũ gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ wendo gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ kĩrathimo gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ mũthamaki witũ rĩ etagwo Jesu Yehusha Hamashia mũrũ wa Ngai na ukire gutukura ukombo-ini na ni aratukuririe ukombo-ini aratuharukia uthamaki-ini wa Ngai ithuĩ tutire a uthamaki wa ngoma turi a uthamaki wa Ngai na ithuĩ twina gĩkeno tugaikara tukenũkĩte mwathani agocwo ni mutige kuhura ngoro koragwo hingo ciothe mwĩnyihĩtie mutige kwĩyambararia mutige kuona ta mũrĩ abata mũno gũkĩra arĩa angĩ ithuothe tũrĩ ciana cia ithe ũmwe Ngai witũ agocwo atĩ tũrĩ ciana ciao atĩ baba witũ ũrĩ matu igũrũ nĩ atũigananĩtie na agatũhe irathimo gũkũ tũikaraga tũrĩ na wendo mwega tũkenyihagia nĩgetha Ngai witũ no rĩrĩa ũranyiha nĩ Ngai waku ũranenehia rĩrĩa ũragwo gatigaga kuonwo ũtigaga gũtiga wĩyanĩkĩte andũ othe nĩwe marenda ũrenda wonwo nĩ ũrenda ũmenyekane we nĩwe mũkorwo harĩ yani nĩwe andũ metagwo akorwo harĩ atĩ hatirĩ handũ atarĩ ta wĩyeherie ũnengere Jehova gĩtĩ gĩake ũmweherie ũkĩrĩrie gĩtĩ kĩu ũmweherere nĩgetha mweherie kanua gaka mũkoragwo na atĩrĩrĩ atĩ niĩ ta makaĩ niĩ ndĩrahingĩirwo nyũmba ngĩcoka gũthiĩ ndĩrakora ciana ciakwa nĩ iraingatirwo ngĩcoka gũthiĩ ndĩrakora ndĩracoka ndĩrahũrĩrwo thimũ cicio witũ nĩ mũrwaru mũno arĩ thibitarĩ na makanĩ ndungata ya Ngai ndĩrakũria atĩrĩrĩ ma ũndeithie no na kũrĩa ũguo mũtungatĩri rĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ gĩtĩ kĩrĩkũ nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu warekererio wairigũrũrwo mũtũrĩre waku wairigũrwo wahũrwo ũcoke ũnjĩre mũirigĩri arĩ oho aca caria harĩa wahĩtĩirie makinya Ngai witũ nĩ mwathĩki na nĩ mwĩnyihia ũngĩmũria ũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ njikarĩre okĩraga na agakũria nĩ ũkwenda thia haraihu thia agathiathia ũkwenda gakorwo na handũ ta haha aca thia agathiathia ũkwenda gakorwo handũ ta haha thia agathia Ngai nĩ mwathĩki athiathiaga o rĩo ũrathiĩ mũingatĩte rĩu rĩ tondũ nĩ akĩmenyaga atĩrĩrĩ ndũkũnina thikũ igĩrĩ ũtamwĩtĩte tondu gĩtĩ kĩu gĩake nĩ kĩhiũ nĩ gĩcinaga mwathani agocwo na rĩrĩa wamũingata rĩ no tũmũingataga na mĩtugo itũ
tukamũingata na tũnua twitũ, tukamũingata na ciĩko citũ, tukamũingata na maitho maitũ, tukamũingata na matũ maitũ, tukamũingata na ngoro citũ. Twamũingata rĩ, kwa hiũha rĩ, nĩho twĩciragia akorwo arĩ ogete, tondũ tũhiana ngĩrĩ kũriganĩrwo. No ngĩrĩ iria gĩkĩrĩ nĩ ngĩrĩ kana ĩtagwo atĩa, ĩrĩa ĩriganagĩrwo ĩkũrĩ ũkamĩringĩtĩka tu ĩkora nĩ ĩkariganĩrwo nĩ egũthwo ĩkamĩringĩtĩka tu ĩkariga, tondũ nĩguo tũriganagwo nĩ tũraingatire Ngai, nĩ tũramwĩrire here gĩtĩ, tũgacoka tũgathiĩ kũhenania atĩrĩrĩ atĩ ona kũrĩ ũguo rĩ, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ti Ngai waingata Ngai na we nĩwokĩrĩrio gĩtĩ rĩ, gĩcokaga gũikarĩrwo nĩ ngoma. Nĩkĩo gwaku gweka atĩa, kwairigũrwo, nĩkĩo gwaku kwaga thayũ, nĩkĩo gwaku kwagĩa mĩrimũ, nĩkĩo gwaku kwagĩa mathĩna, nĩkĩo gwaku kwagĩa na confusion, nĩkĩo gwaku kwaga kĩndũ. Mĩrimũ yoka yumũrũrũkĩte kũndũ guothe, tondũ nĩwokĩrĩrie Ngai. Ũngĩũkĩria gĩtĩ kĩa Ngai ũmũkĩrie here, Ngai nĩ mwathĩki. Ona ũngĩmwĩra athiĩ Dubai, athiaga Dubai, nĩmũmwĩre etagie gĩkombe gĩa turungi, athiaga kuna agetia gĩkombe gĩa turungi, tondũ nĩaramenya riboti nĩ gwĩka atĩa, no ĩrĩmũkora. Tarĩ ihenya, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Nĩaramenya riboti no ĩgwĩka atĩa, akwĩra wĩka, we wĩneane, we wĩitange, we wĩũnũhe, no ũrĩũka atĩa, no arĩũka. No ũrĩgeria kuga arĩ gĩtĩ-inĩ, agoka agakwĩra wewe niĩ ndikarĩire gĩtĩ kĩu, ndĩndwa njũkĩrĩirie, ndĩndwa njĩrire njehere na ngĩehera. Ta wĩyũrie na ngoro yaku atĩrĩrĩ, ĩ hihi Ngai wakwa nĩ arĩ gĩtĩ-inĩ, gĩtĩ gĩake nĩ agĩikarĩire, tondũ gĩtĩ gĩake gĩtikaragĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ngai witũ gĩtĩ gĩake nĩ permanent, gĩtikaragĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. No ngĩmwĩra okĩre nĩokĩraga, nĩgetha kuonia atĩrĩrĩ gĩtikaragĩrwo nĩ kĩ, nĩ mũndũ ũngĩ. Ndakweherera ũtigagwo ũtarĩ na ũrugarĩ, mũikare mwĩnyihĩtie, mũhoreire na mwĩkĩtĩte na mũkirĩrĩirie Ngai. Oye, atĩ tondũ nĩwanyitwo nĩ gathĩna ũkanjĩra Ngai nĩandiganĩirie, Jehova wandiganĩria nĩkĩ, ũrĩa bababarĩ rianana na mũzĩria ũrĩa ũkakĩhoya, tondũ wĩna hĩkĩ. Uga hĩkĩ, hĩkĩ nĩ kwaga kĩiganĩro, kwaga thayũ wa ngoro. Rĩrĩa ũngĩaga thayũ wa ngoro, ndũrĩ hingo ngĩgĩa na thayũ. Arakwĩra ikara ũhoreire, ũguo ũramwĩrire nĩ araiguire. Ngai witũ ndarĩ destiny ya mahoya, ũguo ũramwĩrire nĩ araiguire. Wethi ũikare thĩ, gucia njũng'wa, tondũ nake nĩ njũng'wa ĩkĩte atĩa, agucĩtie. Ihinda-inĩ rĩaku rĩa kũrathimwo no egũka, ihinda-inĩ rĩaku rĩa kuohorwo no egũka, ihinda-inĩ rĩaku rĩa gũtwarwo hau hangĩ no egũka, tondũ nĩ karaini kauma kanene na tũbairũ tumwo tũingĩ. No tondũ nĩ aigua rĩ, nĩ andĩka eterera mbia cuguri kĩrĩa mauma mbere, tondũ we ndũkĩrĩ wenja kĩũmbĩrĩre, eterera cuguri kĩrĩa andũ acio no 500 na nĩ mekũnina thikũ 10, ũgĩeterere arĩkia rĩ, egũgĩũka. Ndũtige gũtinda ũkĩpapatika, menyithia Ngai maũndũ maku. Nĩkĩra andĩka kĩoneki gĩaku nakĩ na ndĩ mwanene, nĩgetha kĩhĩtũkie maitho rĩ, one kĩoneki gĩaku. Na rĩu rĩ, togũkorwo ndagũkĩona ũmũthĩ, togũkorwo ndagakĩona rũciũ, togũkorwo ndagakĩona togũkorwo ndagakĩona mwaka ũyũ, agakĩona mwaka ũcio ũngĩ. Andĩka na weherere. Nĩkĩo arakwĩra atĩrĩrĩ, mũikare mwĩnyihĩtie, mũikare mũhorereire na mũkirĩrĩirie. Hau hangĩ kiragĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tigai kwaga gũkiranĩrĩria. Yes, nĩngũkorwo ngũhĩtĩirie, yes, nĩngũkorwo tũtirahota gũtwarana, no ngirĩrĩria tu, tondũ niĩ rĩ, ona nĩ ndĩ mwana wa Ngai. Nĩ kũrĩa tũtombirwo ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩa kwarĩrĩa niĩ ndenjirwo rĩ, ndenjirwo kwarĩ ya ihiga rĩa blue, na hewe njetwo kwarĩ-inĩ ya ihiga rĩa red, na ũrĩa ũngĩ njetwo kwarĩ-inĩ rĩa ihiga rĩa white. Ithuothe tumĩte ihiga-inĩ, nĩ kũrĩa twenjetwo kũndũ tofauti. Tukiranĩrĩrie, Mwathani agocwo, tukiranĩrĩrie nyũmba itũ, tukiranĩrĩrie andũ a kanitha, tukiranĩrĩrie aciari, tukiranĩrĩrie ciana citũ, nĩgetha tũkere twĩ kĩndũ kĩmwe kĩendetwo nĩ Ngai. Tukiranĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mwĩna kĩ? Wendo. Wendo nĩguo ũtũmaga tũngĩhota gũkiranĩrĩria. Tũtarĩ wendo tũtingĩhota gũkiranĩrĩria. Nĩ ngũgũkirĩrĩria na kĩ? Na wendo. Ndinagũkirĩrĩria na rũmena,
acha gukiriria naki na wendo no tirumena ni njui ni uri wathi waku ni njui ni uri urimu waku ni njui mundu mucokereru utinde gucokereire kaundu kamwe ni njui wendaga we ni wenjahe kiumbirire no riu ngagukiriria na unjahe waku kiumbirire ngagukiriria naki na wendo wa Mwathani ngakora ngimenyaga uri ndungata ya Ngai na we murathime otaguo ndi murathime ri uguo nawe ki we murathime uguo ngathi na mbere na gwikatia gugukiriria tukiranirie na wendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 3 twakiranirie na wendo ri nikota kumenya kinesi yaku nikota kumenya kawathe gaku nikumenya kawathe gaku na ukamenya kawathe gakwa na nikamenya kawathe gaku riu kuma hau ri ona twacungari twakone tuine ki twathe twitu. Mwathani agocwo geriai na kio muno guturia urumwe wa roho wa Ngai. Uguo urumwe wa roho wa Ngai ni urabatara kio ndirabatara guturia ugie na kio guturia roho wa Ngai ni kio kikio kinene muno guturia roho wa Ngai na ni kio tondu no nginya uri rua na mitego ya ngoma no nginya uri hiukia mitego no nginya uri ruga ngerwa no nginya uri ruga mikuri no nginya uri ruga njui no nginya uri ruga kundu kuritu no nginya uri chamani na shukani no nginya uri shukani uri chamania na ejino kuri othe ni gutungana nao nikio rero geriai na kio muno guturia urumwe wa roho wa Ngai geriai na kio tondu kwina bara mbere yanyu kwina bara cia kiroho kwina bara mukung'ang'ana kwina kurua mukurua no nginya murecemania na andu akumugiririria ni murecemania na maroho makugiria kuria murathie tondu bara ino tutiramirwa na mwiri turamirwa na roho. Mwathani agocwo bara ino ti ya mwiri niguo Efeso aratwirire bara ino ti ya mwiri indi ni bara yake ya kurua na roho. Uguo niguo atire geriai na kio kinene muno guturia urumwe wa roho wa Ngai uria umwohanetie na thayo mugatuika kindu kimwe. Uguo tuohanetio ni roho wa Ngai. Turi guku tondu Ngai ni atuohithanitie turi guku tondu Ngai ni otumite tukorwo twi guku turi guku tondu ithuothe turi ciana cia Ngai turi ciana ciendetwo ni Ngai turi andu arathime turi twana tukengu tumite hunyu-ini wa ngoma. Mwathani agocwo nikio turi kundu guku nigetha tutuike a kurathimo na tutuike a gwikara tuciana cia Ngai. Turi andu mari utugi-ini wa Ngai turi kindu kimwe turi andu mari utugi-ini wa Ngai. Uguo wona mundu ucio murigaine nake ri ukona Ngai thiini wake wona mutumia ucio murigaine nake ri ukona thayo wa Ngai wona mundu ucio hau hakuhe nawe ri ukona riri wa Ngai tondu muri ohithanie wende kana ndwende gutiri kundu urathie yu muri ohithanie umumene umwende muri ohithanie. Uguo no muri twarana no muri korogo muri kindu kimwe no muri cemanagia na maundu no muri onaga maundu na gatakati-ini ka maundu macio mothe ri Ngai agatuika wa guthamaka ngoro-ini citu na riria tugwitikiria Ngai athamake ngoro-ini citu tukagia no hotani tukagia na undu wa gutoria bara cia mucukani tukagia na undu wa gutoria bara cia ukungi tukagia na undu wa gutoria bara cia mathina na migieko igire tukorogo nayo tondu tungihotana twahotana uguo naguo uthamaki wa Ngai wanjagia kwiyumba ngoro-ini citu ukeyumba meciria-ini maitu ukeyumba micii-ini itu naguo thayo wa Ngai ukarugama tondu thayo wa Ngai warugama ni tuguthie kundu kuraihu. Nayo ibuku ria Efeso 4:4 rikauga atiriri amu kwi mwiri umwe na roho umwe. Amu gwiki kwi mwiri umwe na roho ki na roho umwe. Uguo mwiri utuohithanio ri ni urathie ugatonyanio na roho wa Ngai na niguo roho wa Ngai agatura thiini wanyu. Roho wa Ngai agatura ari hamwe na inyui nigetha o ta uria kwi mwihoko oro umwe uria Ngai amwirite. Uguo kuri na mwihoko ni tukuhotana kuri na mwihoko ni tugukinya kuria turathie kuri na mwihoko ni tukuhota thu citu kuri na mwihoko ni tukuma thina-ini kuri na mwihoko ni tukuma ugwati-ini. Ugwati-ini uyu twikiritwo tondu ni ugwati munene muno. Ugwati-ini uyu tukoretwo turi guo thiini waguo tondu ni ugwati wa gutunyihia ugwati wa kurua na ithue ugwati wa gutweherera. Ere Ngai munene Ngai uyu wikaga maundu maya ni ari tha ciake ona ni ari wendi wake. Nayo muhari wa 5 kauga atiri ati kuri mwathani umwe witikio umwe na ubatirio umwe.
Mwathani ni uriku? Ni umwe. Uthamaki ni uriku? Mwathani ni uriku? Ni ubatithio naguo. Ati ithuothe tuli thiini wa system ya Ngai. Ugo ithuothe tuli ciana mabatithĩtio na rĩtwa rĩa Ngai mũtũra muoyo. Tondu mwathani ni umwe, ugo twina thiini wa uthamaki. Gutire kundu kwi mwathani na gukaga ki muthamaki. Nake muthamaki ucio ri ni umwe na agatuhe ki witikio, tugakorwo witikio ni umwe. Gutire na witikio ungi. Ugo riria twetwo ciana cia Ngai tuikarage tuli thiini wa witikio umwe na tuikarage twathikiire mwathani uyu tuli ciana cia ithe umwe. Na gutuika ciana cia ithe umwe no nginya tungibatithio thiini wa roho wa uthamaki ucio, tubatithio thiini wa roho wa kirira kiu kia Ngai. Tondu kirira kiu twabundithio kia Ngai ni gigutubundithia kana ni giatuma tukorwo tuli ciana ciendete guikara wega-ini wa Ngai ona wa Mũriũ Jesu Kristo. Nayo vasi ya 6, kuri Ngai umwe na niwe ithe witu. Kuri Ngai ki? Kuri Ngai umwe na Ngai ucio niwe ithe witu, niwe baba witu, niwe tuheaga gya kuria, niwe tuheaga gya kunywa. Riu wona mundu ucio nge mwinake umenye muri ciana cia ithe umwe. Wona mutumia ucio mwinake umenye muri ciana cia ithe umwe. Wona muthuri ucio hakuhi nawe umenye turi ciana cia ithe umwe. Gutire hingo tukaga yukanio, gutire hingo tukaga guikara wega-ini wake. Niwe ithe witu ithuothe. No na nowe mwathani wa andu othe. Uguo ithe witu nowe muthamaki, niwe wathagira andu othe. Niwe wathaga bururi-ini uyu. Wathi America niwe urathana, wathi Canada niwe urathana, wathi gwaku nyumba niwe urathana, wathi kwa murogi nyumba niwe urathana, wathi kwa muici nyumba niwe urathana, wathi eko niwe urathana. Yani hatiri handu atari mwathani Jesu agocwo ati niwe mwathani wa andu othe, na niwe utumaga andu othe meke maundu maria mothe angienda, ona aikaraga thiini wa andu othe. Uguo no utumaga maundu maria mothe twikaga. Hallelujah. Aria mamwitikitie na aria mamwendete, aria maikaraga thiini wake, aria maikaraga njira-ini ciake, mawiko mao mothe mekikaga thiini wa wega wa Ngai, mekikaga thiini wa tha cia Ngai, mekikaga thiini wa muthamaki ma Ngai. Ni undu niwe twikiraga ngoro, niwe twikiraga maundu macio, niwe tumaga turugame na tutwarane nake. Mwathani witu agocwo. Uguo wana maundu maya mothe ati angenda ona aikaraga thiini wa andu othe. Uguo Ngai ndaikaraga nja, aikaraga thiini wa mundu. Uguo ta wiyurie ati tondu wi mucukani ri, tondu wi mundu wa mehemehe ri, tondu wi mundu wa ngungi ri, ta wiyurie atiriri, we ni wangatire Ngai ngoro-ini yaku niki? Wahurire Ngai ukimuingata niki? Aregaga guikara thiini waku niki? Mwathani Jesu agocwo. Hallelujah. Tahuta huti ucio mwinake, tamuhuta huti uguo. Tamwira atiri tahutia ngoro yaku. Mwire hutie, muhutie, mwire hutie. Yake ndakuhutie huti, tamwira huti yake, mwire hutia ngoro yaku. Ni uraigwa ta Ngai ari hau thiini? Tamurie ni uraigwa ta Ngai ari hau thiini? Kana ni athamire, kana ni athire Dubai, kana ni arathire Christmas Dubai, matire nake uratigirwo na migate na shabashi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Vasi ya 7 igakwira atiri ati ithuothe o mundu ni ahetwo kiheo kia mwanya. Ati ithuothe o mundu ni ahetwo kiheo giake kia mwanya. Nikio ndimwiraga matuko mangi, tigai kurua bara, tigai kuhurana na mundu ucio ungi. Kiheo giaku ni kia mwanya, gitihiana kio ri ungi. Uramuria ki ati akuriria giti athie, arokiriria giti kiu niki? Na wetu wa giti kiu aramwira wehere position iyo niki? Na wetu wa hau. O mundu ni muhe kiheo kia mwanya. Hallelujah. Gutire mundu tari na kiheo giake. Uguo wakora mundu agika kaundu tigana nake, wethi na hau hangi, mutakire kiheo kimwe, mutakire aruga rumwe, mutakiumbitwo ndu umwe. Ihindi riakwa takire rio riongi, nyama ciakwa takire cio riongi. Bana, ithuothe mundu ni ahetwo kiheo, o mundu ena giake. Mwathani agocwo. Ugagikorwo we nowe wiki Ngai athurire ri, uyu araumire ku?
ati we ni nyama ciake, we ni nyama cia nyama. Igwe ndi tena arume mutikihurire roho, wihurire roho yau me nyama ati we kimuratorehera nyef atumia nyef na weka nyama kamwe tu. Ati we niki ni hindi ria mahindi makwa. Ugo muri kahindi kamwe ani we mwigurukagia goko ati umako ati ithuothe mundu ni ahetwo kiheo kia mwanya kuringana na uria Kristo aheanite. Uguo o mundu nyumba ino wina kiheo kia mwanya. Uguo tiga kuhura ucio ngi, tiga guthi kuhoera ucio ngi mahoya moru, tiga kuona ucio ngi ta gukirite ni wotari uraingira ofici-ini yaku, ni wotari urajia gwika uria kwagiriire, ni wotari uraingira kuria Jesu akubangiire. Nikio urona andu aria angi magigukira, tiga gukira maragukira ni urimu wina muingi, ni wana wina guo, ni ndoro ihurite haha. Tauma ndoro-ini iyo ucoke kiheo-ini giaku, ucoke kuri Mwathani umurie ofici yakwa ni iriku, akurute ndoro, uthambie tombo, utigi urimu. Unaona nyina mundu uria ungi niki na ni uraigua ithuothe o mundu ndanauga ati andu amwe auga ithuothe o mundu ni ahetwo kiheo kia mwanya gitahianaine na kiuria ungi. Tutigi urimu na wenji no kuri ila mundu ucio ngumena kesele wewe tigana iyo ndu uraharwa na muthuri uyu mukiurania ki ahetwo kiheo giake ni kia mwanya, uyu ahetwo kiheo giake ni kia mwanya, nikimurorania muraruira ki ati uturenda tumweheria haha tondu ngani okire ati kumoke guku ati okire akihimbiria haha ati okire agikona nugu ndothi ofici-ini yaku uramenyeire ko ni ahimbiirie tondu wi haria nja korido-ini no aregire kuingira ofici yaku uturaga haria ururaga ni amaraingira na ni amarauma penda huko. Tigorimo era mwesako tigorimo ikira ofici-ini yaku na ndukona mundu urerutaga wira waku uri urano ni Ngai. Ta imagine ni urona ng'ania ni araingirire, ni ugacokora na Kariuki ni araingirire, uracokora na Jerry ni araingirire, uracokora na Dorcas ni araingirire. Urona ireku akorari wira-ini waku urari matu iguru kwa Jehova, urari matu iguru kwa Jehova. Ngai araturogwa raja tara ndungata yakwa kuri eri utige orimo. Tathio caria ofici yaku wone muceni ucio no guthira gathira. Thio caria ofici yaku umenye wenji no kuri no guthira gathira. Tathio caria ofici yaku ndukamenya no na ndukamenya irio na ndukamenya teo tondu we busy ukiruta wira waku uria Ngai agutumite urute na ndukage na mundu wa gutinda ukirora uguo kana komenya tondu gukorwo wi ofici-ini yaku ukiruta maundu maku. Nacio ngware ciukaga guku gukorora no ukire no ihumbire nguo njega no kwihakite maguta ma no kunungaga perfume ukagwa kwa kuhigwe the perfume kuja kwa ofisi yangu nguhuhiririe ununge 1 week. Yes, tondu ni joy ofisi yakwa ikira haria wona ofisi yakwa ndimipambite. Yes, na jikagira gite kiega na ndenda kweheria icio ciothe ndehe kingi njeru tondu ni ndamburite Ngai wakwa tiwa gwikarirwo tiwa ndagirwo kuigirwo indo cina giko indo cinguru. Hapana, my God is great. Baba niwe mwene gorodi na niwe mwene silver na gwake kwagirwo gwikara ta gorodi. Ni ndujiga watiriri tondu kimundu giki nigio kianyuite njohire ta ndaithi ya baba itu tondu kimundu giki nigio kianyuire njohi gitagwo atia Nuhu kinyua njohi kiriganirwo we nawe ri ni kuhituka na gitina kuhurira thimu gitina gwita we uma mwihitukire yaku kawaida ngihituka uguo nyone we njaga ndanyitwo ni kirumi niki kiu. No ugiekiri atia ugiekiri atia to ndamu na mukingira haria na ndothe ndona mehugura ri tungieka atia ni kigira to mari unyitwo ni kirumi kiu. Oh, okay. Uguo wakinjokerira ngwendaga kumera ati kuona gutiari thina ta kuma hau guthi gwetana ni kuhumbira ngiahumbirire muthe. Yes, watheria goco
ikara obici-inĩ yaku akĩhumbe tondũ nĩguo twetĩtwo nĩ Ngai thoguo arĩ njaga thiĩ ũmũhumbĩre cenjia mũndũ yathira hai ũkai Kariũki ta mũke muone baba njaga ngai baba njaga nĩguo ngware cia kanitha cikoragwo gũtirĩ cia mũndũ itamenyaga gũtirĩ mũndũ utamenyaga igũkwĩra nginya egũkĩte na nguo ndegwĩkĩrĩte kamithi atĩ nĩ nguona gacimi ũkuonagĩra kũ woneire kũ gĩka atĩa ikara obici-inĩ yaku ithuothe o mũndũ nĩ ahetwo kĩheo kĩa mwanya kũringana na ũrĩa Kristo aheanĩte nĩ kũringana na ũrĩa Kristo mwathi witũ mũthamaki witũ aheanĩte tondũ nĩoĩ kĩrĩa ũngĩhota na kĩrĩa ũyũ angĩhota na kĩrĩa ũyũ angĩhota nĩkĩo akũhete obici yaku no tondũ wĩ ng'ombe-rĩ wĩ mbũri-rĩ wĩ ng'ondu-rĩ ũkarũga obici yaku ũgathiĩ gũtapatapa maobici marĩa mangĩ gatiga obici yaku nyenje nocio iracaira kũu mwathani agocwo nyenje na ngũngũni ũgakora mũndũ mũgime na ngũngũni ciramũtamba na nĩguo atherire tondũ obici yake nĩ atigire gũthambagia tatheria obici yaku wone obici-inĩ yaku nĩkuo kũrĩ na gĩtĩ obici yaku nĩkuo kũrĩ na fairo obici yaku nĩkuo kũrĩ na karamu ga kwandĩka obici yaku nĩkuo kũrĩ na indo ciothe obici yaku ĩna indo ciothe ũguo waingĩra obici indo iria ciothe ũrenda nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa Ngai agwĩkĩrĩte ciĩkou utakwĩtana nazo na ndũkũgĩa na ũritũ wĩ thĩinĩ wa obici yaku gũtirĩ ũritũ ũcemanagia naguo gũtirĩ niĩ njũkĩraga kahora ngoka gũkũ karuta wĩra wakwa tondũ I am in my office ndĩ thĩinĩ wa obici yakwa nikio wona nĩ ũkĩrire ũke tondũ woka obici-inĩ yao ĩrĩa Ngai anjĩrĩte na ũgathiĩ ka obici gaku ũkagĩia gakũrathima no yagathĩ ka obici gake to obici tũu twanyitithanio-rĩ nyũmba ya Ngai ĩkarĩka rĩu wone wĩra wa Ngai ndũrarutĩka tondũ nĩ waregire kũingĩra obici yaku na obici-inĩ yaku nĩkuo kwĩna mita ya thitima na thitima nĩ ĩrarengirwo tũtingĩhota kũrĩha tokeni tondũ gũkũ no marindo ũrahiũria gũkũ ũkĩmenyaga obici cia arĩa angĩ nginya ngingo nĩ araihire ta mũhau ukĩenda kũmenya andũ ũrĩa maikaraga na andũ ũrĩa mathiaga arĩa ahonoku arĩa matarĩ ahonoku nĩ ũmoĩ nĩ ũtarĩ woranĩirwo bairo ya matu igũrũ ya kũmenya nĩ mũhonoku nĩ ũtarĩ mũhonoku nĩ ũragĩrĩirwo gũthiĩ gũikara thĩinĩ rungu rwa apostol nĩgetha arerwo rĩngĩ tondũ we nĩwe mũrerani surua wewe o ta ũrĩa atĩrĩ rĩrĩa ambatire igũrũ ũguo kũrĩ andũ matahĩtwo agĩtahĩra andũ ake toria mũndũ ũcio mwĩnake hihi ũrĩ ũmũrĩa mũtahe mũrie tu natha tondũ ndaigua kĩe hau ta mũrie hihi ũrĩ ũmũrĩa mũtahe agatahwo nĩ Ngai atie moko-inĩ ma Ngai akwĩra atĩa nĩ akwĩra nĩo na mũrĩ na njuko ũrutaga kũ na mĩhahĩ-rĩ ũrutaga kũ na kwaga gũkindĩria-rĩ ũrutaga kũ wakorwo ũrĩ mũtahe mwathani waimirwo kĩheo gĩaku nĩkĩ Ngai verse 9 ithaa rĩu nĩ rĩratũhĩngĩca atĩ rĩu-rĩ kuuga atĩ nĩambatire igũrũ nĩ kuuga atĩa kuuga atĩ nĩambatire igũrũ nĩ kuuga kĩ nĩ kuuga atĩ ambire gũikũrũka nginya kũrĩa kũrĩ akuo gũkũ thĩ kũrĩa kũrĩ kũriku mũno ũguo ambire gũikũrũka kũrĩa njuko ikoragwo ambire gũikũrũka kũrĩa mehemehe ikoragwo ambire gũikũrũka kũrĩa anangi makoragwo ambire gũikũrũka kũrĩa njangiri ikoragwo ambire gũikũrũka kũrĩa imenyici ikoragwo ambire kũu kũriku mũno kwa ngoma verse 10 koguo ũcio waikũrũkire nowe wacokire akĩambata igũrũ mũno nĩguo akoragwo kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ ambatire igũrũ mũno nĩgetha agatũcũthagĩrĩria tondũ nĩambire gũikũrũka kũrĩa kwa njuko ona njuko agĩciĩkũnja agĩciĩkĩra gakũnia mehemehe agĩcikũnja agĩciĩkĩra gakũnia wenji no kuri ũgĩkũnja ũgĩkĩrwo gakũnia imenyi na itaigua ciothe cigĩkĩrwo gakũnia magĩcoka magĩtwara kanyamũ getagwo sinarĩ asinĩrĩta karĩa gaikagio ũguo gagacina kĩndũ gĩgathira gĩothe gĩtagwo sinĩrĩta kana gĩtagwo atĩa sinĩrĩta gaikio ũguo gagacina rĩu-rĩ ta mũria atĩrĩrĩ nĩ ũrona ta Jehova athire na gũkũ thĩ toria naiba ũcio nĩ akuire ta mũria na takataka icio ũkuĩte ciothe-rĩ ũrutaga kũ
wathire guciungania ku? Wathire korogotania mathina maya mothe ku? Uhingo uyu ukoragwo naguo ri wathire kurogota ku? Wici uyu nginya ni ukinyire kuiya kigongona-ini ri urutaga ku? O maraya ukinya ni waurehire kigongona-ini ri urutaga ku? Orogi uthia ukanekero ni mapasta mangi urehe kigongona-ini ri urutaga ku? Ithito ici urehaga nginya kigongona-ini kia Ngai ri ati nginya ni wagire kigongona kia Ngai ibatari urutaga ku? Verse 11 Tago kurekia riu. Mutikihurire Jesu rohe. Ni akigenia muno muthi. Akigenia ati kumenya ni aheanite obici. Ni urimu tukoragwo naguo. Ni aheanite iheo. Ni urimu twi naguo. Ni akuire mehia. Ni urimu twi naguo. Hii ni mikora. Ngai akiregana na mikora. Akiregana nayo. Akiregana na arogi. Ndotige wone uria gwika. Hii ni aragi ukona ihenya. Ni undu wa wenji no kuri na arogi na njangiri na maraya. Ini season yanyu ya githira. Season ira Ngai ramuhete ya kwirira ri ya githira. Uthamaki wake haruruka. No uthamaki wina ruhio. Uyu uthamaki ukiri na ruhio. Uragithinja mundu. Shwa na thika horera. Ithike katia. Ekahorera. Nega thina mbere. Nega komeria na ekariganirwo he kindu irameretie. No kaigwa ni roria next. Kauga ndi muhutu ni ndirenda kanyama kange na ni kurite ta ndagika 10 uguo egetia kindu kingi. Mwathani agocwo. Ati niwe waheire andu athi iheo agithura amwe matuike atumwo agithura amwe. Hello uguo ni guthura thurire no rimu ni wake. Riu ni ndatuika mutumwo muraturwo niki? Muraturwo niki ndatuika mutumwo? Ati to ndari wa mugiki wari wa kirani yanyu. Ati niwe waheire andu othe athi iheo agithura amwe matuike atumwa angi matuike anabii angi matuike ahunjia. Uhoro uria mwega. Riu ni ndirahunjia kandirahunjia uhoro wa muru. Ni munaga ta hunjagia uhoro uria muru. Na niki muonyonaga mukaga kuona uhoro uria hunjagia? Tondu muri mikora. Tiga yo murehete guku mukite gucaria kimundu kiraihu kiiru. Tetha Ngai uria wi thiini wakwa. Ta caria tigana nanie. Caria Ngai uria wi thiini wakwa na ni ukuona Ngai ucio na ni uguikara wega-ini wake na ni ugutuika mundu murathime. Tigana na kimundu giki acha ona kio ri no tigiti gicaragia. Ndikana muticire maisha ona ni ndimucaria wa tigiti ota inyue. Ake magituika hujia ahorore mwega ake areithi andu ure ake magituika arutani. Tunaimanyire hau ni hatuika ki hari na areithi ari angi ni ahunjia uguo muhunjia ti mureithi. Riu nginekira mundu tanaze kihu mutigire kanitha teno ri egukimiharagania othe tondu ni muinjiristi. U ni mundu wa guthi gucaria andu na kuria nja. Mwathani agocwo na mundu aheo wira wake haria hagiriire. Mwathani areithi maikare thiini guku mareithagie togondu tutu. Riu akora ciocio nona ta ciocio taya magiuka gukomeragwo ni maranunga. Riu ni manungaga. Magiuka gukomeragwo ni atarukangire mena ndame na ngongoni. Riu guku gwaturaga haha na bombo tugithambia magithambia ite ati tondu akoki miega maikaraga matu-ini matire macamani na ngongoni na marereirwo kwao na ngongoni. Ginya ihara iria ciothe cihurite mugongoni cia ngongoni theri. No tondu ni akinyire Ngai ni amuteithirie agithera hanini ri oka guku nero bindu aramenya gwitu ciocio turanunga. Ati kuri mundu umwe ni mureithi uria ungi niki ni murutani uria ungi ki ni muhunjia tanaze kihu naze kihu ni muhunjia. Ahunjia ni ometagwa injilisti kana tiguo? Ni omomagaraga kuria guthi gucaria andu. Ni twahetanirie na James Maina Ng'ang'a tondu ndathire gwikara rungu rwake ni muinjilisti. Ndathire gwikara muthenya no agumaga o muthenya na nuramenya hingo ndari munene wa munene ndakoretwo ndauma mungi kindi munene ucoke ukore kamundu kamuhunjia kanenda kunuma o muthenya o mundu ati we fanya we kwenda na no ndaikaririe uguo rimwe ngimurigo ika mundu uyu arariganirwo ndiu kaya nyonete ri niguo ndacoke kuri zingewa ika mundu uyu anyonete utuku tondu nie ndiamenyaga tofauti ya mureithi na muhunjia. Muhunjia ikara agikumaga ona kadaimo no kanini gagithi kuruga agakaringa ona kanyamu kanini koruga kwa githi kuruga agakaringa. No mureithi
mutwarana nake na mehia make o kahora na riu ndauma kuu ri ndathire kwi Harrison anjirire ndurahetetie no guku ndetagwo Ngomoro muthenya iyo pepo anyonagira haria ngiuka haria nona riu muthuri ucio ndimwendete James Maina ndimwendete muno anyonagira haria tondu ni amenya ndi na madaimono maingi riu ndakire na madaimono maingi bake cia inioro maundu maingi riu nakiona riu ni urana ke mundu kiumite kwa mungi kira kiana anyonagira ria na wende tetemeka akindishagira maisha oro muthenya ria na wende tetemeka to ndirenda gukomureti down ri gatetemeka to nyakinya tetemeka na wende wende gatetemeka na akekati agathie maundu magakiagirira riu rigicoka githi kwi Harrison akinjira atiriri ndurahetetie na nima ndona ni ndirahetagia no muthuri na njira ndurekete atia tondu aracaria kacira ga kunyita anyingirio kombo-ini wa Jesu ndaingira thiini wa kombo wa Jesu nyenje kurutirwo kundu kuriku kuu thiini nyenje kuhinywo kahora kaba kwa ng'ang'a ndarumago uyu ahinyire kahora kundu itahotire gukaya ringi ndaikarire kuu ndangikira kuu akihinya na muthuri ahenirie akinjira ndurahetagia ndaingira thiini akinja kunyonia tumahitia tu turari toru muno akihinya ngicomoka ndi mundu hiano uyu riu mwathani agocwo riu ri othe ni mahianaine no mikire ya maundu niyo tofauti othe niyo kwa hiyo uria ni muru mundu rakuingiria nyumba agakuhingira na ambire gukuonia nduhitetie wi mundu mwega muno na hujie thiku ici tiega tondu arenda ukinyukie tu murango wikiro koji kuu thiini ukaya wika mwathani agocwo ugakirerwo ugakihinywo nikio guku andu mahinyagirwo kundu kuriku guku maugaga ni boot camp uria njikire niguo njikaga exactly na turari nake aranjira I'm very proud of you ndire ndaigua mundu ake I'm very proud of you wow nginya aranjira ni ndirenda gucera kwanyu gicagi yes Friday no twinake gwitu gicagi ucarie tigiti ondware ngiuka kurathimirwo gicagi no kurathimirwo kwanyu mucii ni kuga atia verse 12 ekire uguo niguo aharirie andu othe a Ngai ni undu wa wira wa gutungata nigetha ekire hinya mwiri wao uguo maundu maya mothe twauga ri maundu maya mothe tureka ni undu wake wa gwikira hinya mwiri wao twina wira munene wi mbere witu na niguo teire mathaa maingi ona ni tukurire ona muthuri to nginya nderu ciothe ni cia white acoke riu twanjie njuku nake tutige horo wa Ngai hana uraigua ni mwiri wa Kristo turekira hinya tutungate